Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Paul Njenga, ndungata na kĩũngano kĩa IPCK, twĩ rungu rwa Archbishop tũtigĩte Archbishop John Mwaura wa Njoroge, ũrĩa warĩkirie gũtũtigana mũthenya wa ũmũthĩ, tuoya mwĩrĩ wake nĩgetha tũtware kanitha-inĩ wa Gĩthũngũri IPCK, nĩkuo headquarters cia IPCK, nĩgetha mwĩrĩ ũcio ũrare kũu, rũciũ tũgĩe na igongona rĩa mahoya, na thutha ũguo nĩgetha tũcoke tũgoka kũmũhurũkia gwake mũciĩ Makoi Kitale mũthenya wa Aramithi. Twaima gũkũ tũgathiĩ Gĩthũngũri, nĩtũkũgĩa na mahoya, mwĩrĩ ũcoke ũkĩhurũke mũthenya wa rũciũ rũcinĩ kuma thaa 2 kinya thaa 3:30, andũ nĩ makaheo kamweke ga kuona mwĩrĩ, tondũ narĩo igongona rĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ Bishop Peter Njoroge wa Trans Nzoia Diocese. Nĩndĩrakena nĩ tondũ wa Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte kũruta mwĩrĩ wa ndungata ya Ngai, tũkĩmĩtwara kũrĩa Gĩthũngũri headquarters citũ, nĩgetha tũgĩe na igongona rĩa mahoya mũthenya wa rũciũ. Tũrahoya Ngai atũhe thabarĩ njega, atũhe gũthiĩ wega, na irathimo ciake itwarane hamwe na ithuĩ, tũthiĩ nĩgetha tũrĩkie wĩra ũyũ, tũkarĩkĩrĩria mũthenya wa Aramithi gũkũ Gĩtale. Ngai amũrathime. Ini dia ini saja.